Makiria ma macini 10 cia gũthĩra kamarĩ kaunti-inĩ ya Machakos nĩ ikorirwo ikĩmundio mwaki na gũthũkangio nĩ thirikari mbara-inĩ ya kũhũrana nacio iria cithiĩte na mbere na kwĩyũkĩrĩria na njĩra nene thĩinĩ wa kaunti ĩno ta ũrĩa Maina wa Mũcue aratarĩria. Mbica ĩrĩa ũracemania nayo nĩ ya mwaki ũgĩthũkangia macini cia gũthĩra kamarĩ gũkũ arĩ nĩ kaunti-inĩ ya Machakos. Biriceni ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa komishona wa borithi Jamal Ibrahim. We raided a shop, we raided 4 shops where we were able to confiscate 11 gambling machines comprising of 5 were metals and the other 7 were the wooden ones. Macini 7 cia mbaũ na 5 ithondeketwo na cuma nĩ igwatirie kũhithũrwo na gũthũkangio gũkĩrĩkana cuthi ici nĩ ciongererekete kaunti-inĩ ĩno na makĩria gũthũkangia mĩtugo ya ciana cia cukuru. Because this has enabled the young kids who are supposed to go to school to go to the gambling shops and involve themselves in those, which will in turn lead them to like fighting, and maybe the money they get there they used to drink changa and all the illicit brews. Mukana mũrũrũ nĩ ũrutirwo kũrĩ arĩa othe mena cuthi ici magĩtarĩrwo thikũ ciao wona mathiĩ na mbere na biacara ĩno. You stop what you're doing, afadhali ufanye biashara ingine kuliko hii. We are continuing. It's a continuous raid. It's not a one-time thing, and I promise you we will end it because we're coming for you. Serikali iko na mkono mirefu. Ciũthi ici cituaga othi ngombo kũrĩa matathakĩte matigwa maiganĩire ona thengia kũrwo nĩ mbeca nyingĩ na makĩria igĩkũria ũgũta gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe.